Mutuka uri ukoretwo kanitha-ini wa AIPCA uroneka ta urathie na mbere na kwarama na riu utambitie miri nginyagia matura-ini. Last week ni turari na ngucanio irari kuo na Registrar of Society kana Registrar General ni arapointire kamite ya thayo ya gutwarithia mibango yothe ya kanitha. Kiria kiraruirwo ni utongoria wa diocese ya Nyandarua ya Muhuro. Mwoho wa Julius Njoroge uthiete igoti-ini ukienda muthikabu munene Frederick Wang'ombe arugamio kugiria uria kurerikana ni muthikabu wa diocese no Simon Muhoro wa Tungate. Acho mathiete igoti-ini ni pastor wa Murirwo atuike bishop na njira tagiriire mena archbishop wake Njoroge magoka igoti-ini ni gukorwo ni magiritio kana pastor ucio ni agiritio gutungata thiini wa Nyandarua South. No kuringana na mwoho wa Wang'ombe muthikabu John Maina niwe wathurirwo ni etikia Nyandarua ya Muhuro na koguo gutire mundu wagirirwo ni gwitindikiriria utongoria-ini wa diocese no. Uria katiba ya AIPCA ihana na uria ikarite nditikiritie kwamuranwo kwa muthemba ucio tondu ndungiuma kiwango kia pastor then wikore ni urugire na wekora we bishop ni kuri maundu maria mafuatagwo. Kugerera wakiri wao mwoho wa Wang'ombe urenda cira uyu uria wandikithitio igoti-ini ria Thika wandikithio igoti-ini riria rikuhiririe kuria kuracirirwo kuria ni igoti-ini ria engineer. Kuringana na Njoroge muthikabu Simon Muhoro agiritio gutabania magongona matiganite ma kanitha ta kunyitithania uhiki gufatithania o hamwe na gutongoria mibango itiganite ya uthii wa na mbere kanitha-ini cia diocese no. Muhoro arerikana athurirwo ni muthikabu munene Julius Njoroge nake John Maina agithurwo ni etikia kanitha uyu na akihitithio tariki 16 mweri wa Dithemba mwaka wa 2017. Ni gukodemu undu uyu na miario yothe ingihota no tondu ni matutwarite igoti-ini ni tugweterera itua ria igoti. Ngucanio gatagati ka muthikabu munene Frederick Wang'ombe na Julius Njoroge ciambiriirie thutha wa Wang'ombe kunengerwo mathaga ma utongoria wa kanitha ino ni uria wari muthikabu munene Amos Kabuthu na mageria ma gucokaniriria kanitha uyu makoretwo magithie na mbere o nginyagia kuingirirwo ni President Uhuru Kenyatta. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wajihia.